Yo, there's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ndetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu DP Mũhagũre Rigathĩ wa Gachagũ nĩ akĩrekereirie ũhoro wa kĩeha kũrĩa akiuga akoretwo agĩbuatwo nĩ ngari atarakĩmenya nĩ yake kana ĩrakĩmũbuatĩra kĩ, o kuma rĩrĩa agĩthiaga PCEA Kilala-Pond Church Kajiado. Nĩguo agĩtarĩrĩirie akiuga nĩ wega akĩige maũndũ waziwazi nĩguo ũndũ wothe ũngĩkĩmũhanĩkĩra andũ magĩkorwo magĩkĩmenya nĩ atĩa. Akorwo akiuga hihi kũragĩtuĩka bũrũri ũkĩrorete harĩa twagĩthiaga twarĩ ha Moi mĩaka 24 ya abduction na gũkĩnyitwo andũ magagĩthiĩ kũndũ gũtakĩũĩkaine. Ngwenda gũgũthomera nĩguo maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Akĩandĩka na auga atĩrĩrĩ, security agent is unmarked cars have been following me wherever I go. They are parking at the entrance of my Nairobi residence, taking note of all my visitors, and they trail me whenever I leave my house, even all the way to my rural home in Nyeri. Last Sunday, the below saloon car that was parked at the entrance to my residence trail me to PCEA Kilala-Pond Church, followed me where I went for a late lunch and back to the house. Upon checking the NTSA portal, I noticed that the number plate are registered to a lorry. Agakĩendelea akauga this surveillance and intimidation of Kenyans was last witnessed during the era of the dreaded special branch during the 24 years of Moi misrule. In this era of extrajudicial killing, forced abduction and disappearance by the Senate agent, I have thought it important to share with Kenyans the harassment and the intimidation I'm going through and inform them to hold the state responsible if I'm harmed by a state agent. I request the state to leave me alone. You hounded me out of the office and you should now allow me to enjoy my peace as private citizen. Nĩ ndũmĩrĩri Rigathĩ Gachagũ agĩtuĩka wa kũrekereria harĩa na agĩtuĩka wa kũiga nginya ngari ĩyo hau na document ciao ũrĩa yakĩrĩnjĩcitĩrwo. Ona nĩ wega hihi acire na andũ a kawaida nĩguo ũndũ wothe ũngĩkĩmũhanĩkĩra, akiuga state kana thirikari nĩyo ĩgĩkorwo responsible ũndũ wothe wamũhanĩkĩra. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na ndũmĩrĩri ĩno? Comment no ũtuĩke wa gũshare.